Andu me kindu gitagwo matharau. Yes. Matharau, lakini inaweza kuwa ni matharau ya hali ya juu hata zaidi. Undu onawe ungigwa gakiroka iga mundu cio nima in my life ndekwo atia ndekwo kiundu ta kiu ndekwo kiundu ta kiu mundu mwe gwika oguo na ni mwanake o anake aya muchacha no wikire kuo mwanake ucio ri ni ahikanitie na akaikia muiritu na magacoka magaikarania kindu ta miaka 3 na makagia kana gaka iritu magia kana rira magire kana ri gwiciria hihi maundu hiare ni there ri na usweetness yo wake hikori ndio ikiria giathire na mbere na gutwika ni mambiriria kuhitaitanagia every other time ni marahitania hagikinya handu nginya muiritu ucio akiona asa au rather go back to my parents. Yes. And she did exactly that. Yes. Akira kana gake na toindo totari toingi no anyita ageka atia agithiira ethiira riri ethiireire na ni guikara agikara kindu ta mieri iri uguo mieri 3 ni maragia na mwanake uyu na mwanake akamuthaitha muno akamwira ekatia shoka no nake akarega akamwira if I'm coming back we ukaweke atia ukaungire and the boy was very adamant ndaramwira ndaroka kumugira no anyita no ndarathie no anyita mieri igikinyena yakinya mieri enari muiretu ucio agikimwira riu aiko ndugoka ri ico kimwira ico no mwanake kimwira Saturday no ri Saturday no nie ngoka nie personally nie mwene twambe tuonane twarie njoke ri kuma hau bangira tuka na aciari igwikugira na ndui ni wega gwita ukamba kura reke nigetha riri ukigwa haria kinyetie marakara na maundu maria mungithie guikara thi auge ri auge woigwe ni mariku nigetha ukimwira ati na hu ni ugakinya ndugagitinde ukihea aciari maundu macio mothe ndungikiuga ati maundu macio ara urageria ni maniguo ndekite no ndungikiuga ucio ti undu wa kuiga hau ucio ni witu nie nawe tu solve na mwanake ni mwega muno mwanake agithie athie ndeguthie kwa muiritu aca amwitire gatauni karega kuhiriirie no wega ngamweta gatauni hau ndo kama guthie mucina wagithi we wiki na ndo nagithie na aciari muiritu agika atia akiumira ngwiciria ni undu wa uhoro uyu wa gwikorwo ati mationanite ri na uikara ati gukorwo ati ni meraganite ihinda iraya ri muiritu ona ndainukire ainukire sande riu gugi muthenya uyu ungi sande riu acokire kwa kuri aciari na akiuma ri nikio ngwenda gukwira kwi andu me matharau ri matigire marikanira ona hatire bata wa aciari there is no need ni meguka kurikana na haria makinyania ni wori we uyu athie haririe ere aciari yake ena bata wa gucoka na kio mabaka marikanira giathi makirikanira weekend yenge yokaga ri niguo muiretu gwika atia agacoka nago ona ni wokecokia muiretu ni wogecokia ndakagirwo riu ecokie na gioke na kana aikimura muthenya wa Saturday ri I will be expecting you anyita I will be expecting you kwa guo ugoka muiretu ri Sunday ona kiumia kiu kiarumirire ri aikira aciari yake ithio ni turaririe na kamana nie ndironire maundu mesawa na nie Saturday nie ndire kuru kuriku guku ni ngacoka na kana gakwa haya gatagatini gaka kiumia giki giothe ni mareka atia ni mararaniria wega muno they are talking and akimwira nie no ndimwetereire inyu muthenya wa Saturday inyu kai atia ukai ona ngatuma besa ngatuma bia tigiti nigetha mweke atia muke and that Saturday the guy even sent the money agituma bia atuma bia re mwire twa kemwani ona nitweka atia nitwauma aikemwani ona nie ndire kundu guthie guikara mucie ndike atia ndimweterere kindu ati mathaini ma kindu 11 hau uguo ri around 5 niguo mwire tu akinyire kuria magituraga na kuria mwanake na ni mararia na mwanake kuria magituraga akinya riri akinyire ri
na oka nginya na kana na tukuo na bagi na nduri maikaraga ati kundu ati second floor nikuo maikaraga akiambata second floor na agithie nigetha akihingũrĩrwo anyita agũthagũthari na kĩigua gũtireka atia gũtirahingũrwo na tondũ kwĩna gacũĩ karĩa gagũikia guoko rĩ agĩikia guoko akĩigua kĩigua kuburi akĩrigwo kwa karĩ atia na mũndũ twatinde tũkĩaria nake na kũmũ-update harĩa tũkinyĩte agĩkĩhũrĩra mwanake thimũ agĩkĩmwĩra ndĩ haha kayũ kota kĩrĩkũ na ũnjĩrie ũkorwo wĩ kuo akĩmwĩra hĩndĩ akorwo ndauma no nĩ gũkanjĩkĩte atia nĩ gũcoka njokete ikaro hau wanyita 6:30 yakinya no areka atia no aroka thaa ĩmwe thimũ ĩkĩhora thaa ĩmwe thimũ ĩkĩhora rĩu rĩ thaa ĩmwe thimũ ĩrahora rĩ mwene nyũmba hacarĩ mwene nyũmba agĩũka agĩkora ageni hau nja koguo mwanake ũcio athambire tene nyũmba ĩkĩingĩra mũndũ ũngĩ andũ nĩ oru me matharau proper na nĩ wagwĩka ũguo rĩngĩ akũmwĩka ũguo rĩngĩ rĩu nũĩ okũmũragĩwena no yatũkaheanaga no ici mũthoni akaigua ĩti atĩ ihanĩkagĩra andũ me matu-inĩ akamenya kwĩna nyamũ ndĩani ciĩkĩ cigũkũ irorũra ciĩkĩrĩte nguo ta andũ arĩa angĩ thimũ ĩkĩhora na ĩkĩka atĩa na ĩkĩhora wanyita na from there ndanacoka gwakio rĩngĩ na mwanake mũirĩtu nake rĩ nĩ athire handũ na agĩka atĩa na agĩkĩrara wanyita na nĩoĩ kũrĩa kwa mwanake nĩ agĩkũĩ agĩgĩthiĩ na akĩripoti ona mamũhũrĩra matiamũnyitire wanyita haya magĩkĩmwĩra rĩu kĩrĩa ũgwĩka rĩ fortunately you just do this you just go coka kwanyu ithuĩ twambe twethe kĩ mwanake witũ mwanake kũrĩa rĩ wanyita mwanake akĩhũrana raini ĩngĩ akĩhũrĩra aciari agĩhe kũhũrĩra brother yake ũrĩa gĩcagi kamang'ani ararĩ kũu ararĩ gũkũ nĩ kĩmani ũngĩgĩka ũguo niĩ ndikwenda wana wa mũndũ ũcio niĩ atamenyire nĩ twarĩkanire rĩrĩa ndarĩ kwao arĩ kũrĩkania nake niĩ arĩ kirosa ndarĩ kũmũtea nĩ kũmenya atamenyire arĩ closing ceremony Tonyora ngene ya cia man Simon